Riria wacera thoko-inĩ ya Marigiti gũkũ Nairobi. Ndũkaga kũigua ihũni ciao makuĩte mĩrigo mĩritũ gũkĩra mĩĩrĩ yao. Aya nĩo Kuua a Marigiti arĩa icoka ciao na mĩgongo yao ĩkuaga ũritũ ũrĩa no ngari kana bunda ĩngĩtiria. Aya no maigagĩria mĩrigo kũrĩa ngari itangĩkinya makĩhurithania ũũ wothe nĩguo kwĩyethera ũboco wao wa o mũthenya. Ona mũthuri akinya nyũmba ũguo ona atekwenda inegene nĩ maũndũ marĩa cemanĩtie namo. Ũthiĩte ũrutĩte wĩra mũbũrũri mwĩrĩ nĩ ũkoragwo ũhingũkĩte. Kũmenya maingĩ megiĩ Kuua a Marigiti o ũndũ ũmwe na mĩikarĩre yao, cemania na Njenga Wambui kiumia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.